Thutha wa kĩmwana kĩmwe gĩa thoko ya Upenea taũni-inĩ ya Nyĩrĩ, nĩ ibanda cigĩtwo na gũcurio mĩthogoto ya mbakĩ. Nĩ kũmwe gwa kũrĩa ũthogoti na wendia wa mbakĩ ũtigarĩte kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, endia makiuga nĩ biacara ĩrakua. Wĩra ũyũ ndĩũrutĩte makĩria ma mĩaka 20, no ti wĩra mũru, no ihinda-inĩ rĩrĩ ndũroka wega. Mbere ĩyo nĩ hotete gũthomithia ciana ciakwa na gũcihe college, na nĩguo ndĩa na nĩguo tũrarĩra nginya ũmũthĩ ũyũ. Matarĩirie atĩ andũ ethĩ matiũĩ gũthogota mbakĩ, matihĩmbĩirie ũhũthĩri wayo na matiendaga kũruta biacara ya mbakĩ. Kwenda matendaga mawĩra ta maya mangĩ, ndũĩ mũndũ akuona tarĩ wĩra wa gĩko. Sana sana nĩ andũ arĩa manyuaga tene, nĩ arĩa akũrũ na nĩ makuire hakuhĩ othe, na athuri. Koguo anake arĩa marĩ kuo ti andũ maratambũra wĩra mbakĩ tondũ matihũthagĩra. Thengia itũmi icio, ona ũrĩmi wa mbakĩ nĩ ũcokete thĩ, endia makiuga onao nĩ mahutĩtio na njĩra nene nĩ ũgarũrũku wa rĩera. Indo ici ciumaga mũgũnda-inĩ, nĩ arĩmi marĩmaga tũkamagũrĩra, na nĩ ũndũ wa riũa na maũndũ marĩa marĩ na maũndũ marĩa marĩ bũrũri-inĩ, nĩ tũkoretwo twĩna challenge nene mũno tondũ na mĩmera ndĩroneka. Indo ici tũrutaga na gũkũ Mĩrũ na Kieni, gũkũ rĩu ikũragio kũrĩa mĩgũnda-inĩ. Arĩa magũraga mbakĩ haha nĩguo makendie kũndũ kũngĩ maugĩte biacara ĩno nĩ ĩmaheaga mbeca cia kwĩrũgamĩrĩra, ona gũtuĩka aingĩ a ahũthĩri a mbakĩ matiumĩraga mũingĩ-inĩ. Customers ciakwa arĩa mahũthĩraga nyamũ ĩno, na makĩria ma ũguo ngwĩciria ĩno no ũndũ ũmwe na thigara, tondũ na thigara onacio no nyendagia. Tuge ahũthĩri nĩo aingĩ kũrĩ nginya ahũthĩri a thigara. Rĩu marenda biacara ĩno ĩiyũkio ta thũgũri iria ingĩ, makiuga nĩ ĩthondekete mĩeke ya mawĩra matũũra-inĩ. Nĩ mwega tondũ nĩguo tũkĩrĩaga na ndũrĩ na ũndũ ũngĩ wa gwĩka ũngĩgĩka atĩa ũngĩ. Ndonirio nĩ guka, nĩ guka warutaga mbere, mũthee agĩũka wĩra-inĩ nake mũthee akĩndigĩra, na nĩkĩo ndĩ haha onaniĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.